ceceni ya Inooro TV. Maria tukuharireirie Inooro miaraho. President Ruto gutungana na mwaho wa bunge kiama-ini kia Jubilee kwaririria mibango ya uthii wa na mbere. Ngwataniro ya Azimio kwarira mucemanio wa muingi Kamukunji riri mwaho wa atongoria mateteti itanya riri. Kanitha na aciari kurio mahanyuke guthara mwana wa kahi kumana na gitangiko kia njohi na dawa cia kurefya. Na ikaria non-copier kitengera gukaya mehererio kiara kiria kigite ugima wa mwiri hatikaini. Inooro miaraho gatho cia mwanya ni nyitaniri wa mitambo-ini ya Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Tukĩambĩrĩria mohoro maitũ mĩaraho ya ũmũthĩ, aikari a itũra rĩa non-copier Kitengera kaunti ya Kajiado nĩ moretie thirikari hamwe na honge cia kũmenyerera marĩa maturigicĩirie methe kĩhonia gĩa kũnina kĩara kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩitwo gĩko mwena ũcio. Marauga atĩ ndogo hamwe na kĩara kĩũru kuma kĩara-inĩ kĩu nĩ kĩmagithĩtie thayũ kwa ihinda na nĩ ũgwati harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Njenga wa Wambui na riboti ĩno. Ni ndogo ĩrĩa ĩrigicĩirie itũra rĩa non-copier Kitengela kaunti ya Kajiado. Kĩhumo kĩayo arĩ mwaki wa gũcina gĩko kĩara-inĩ kĩrĩa gĩkoragwo mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie aikari kũũria thirikari ĩmathengerie kĩara gĩkĩ mwena ũyũ nĩ kwagithio thayũ nĩ ndogo na kĩhera kĩrĩa kiumaga kĩara-inĩ gĩkĩ. Takataka nĩ njega na kũrĩ ĩrĩa ĩteithagia, no gwa kahinda gaka ithuona kĩrĩa tũranegenera nĩ mwaki na ndogo ĩrĩa ĩrutagwo ũtukũ. Tondũ ndogo ĩyo ĩratũma kinya andũ angĩ marware mĩrimũ ya mahũri na mathĩna mangĩ marĩa mangĩonekana nĩ ũndũ wa ndogo ũtukũ. Mathĩna maya mokanaga tondũ hwaini nĩ kũrĩ takataka itagwo haha. Inawashwa mchana, so shughuli zote haziendelei kwa sababu ya hiyo moshi. Kusema ukweli, huo mtoto wewe mwenyewe kama mzazi huwezi lala. Unabeba mtoto, wewe mwenyewe mzazi pia wewe unaumia, kwa hivyo maisha inakuwa ngumu. Maugite ndogo ĩno nĩ ũgwati mũnene makĩria harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Maji machafu na harufu nyingi ambao tunapumua, unakuta kwamba watu wanakuwa na bloated stomach, tumbo zinafura from nowhere. Unakula chakula lakini uelewi tumbo linafura tu wakati wote, unakaa ni kutumia madawa tu, antacids na nini, lakini bado tunakuta hiyo shida ya tumbo. Ongo ni asima agi atumia ona ni mahuni marauma ni undu wa ndogo ĩyo na ni irarehe mĩrimũ mĩũru mũno. Andũ arĩa manyitagwo nĩ gĩthũri ni marwarĩte aingĩ. Rĩu kũndũ ũguo tũrũria thirikari ya Kenya ongoro ina bata na ithuĩ na nĩ rĩrĩa twathurire moke matwehererie takataka ĩyo, marie na county government maremwo thirikari nene yũke ĩtũrutĩre takataka ĩyo. Korwo makaya mao nĩ mathikĩrĩirio kuma o tene, marauga itũra rĩrĩ rĩtingĩtario amu mageria mao ma gwetha ũteithio kuma kũrĩ kaunti ya Kajiado makoretwo makĩringa ihiga makĩũria honge iria irũmbũyanagia na marĩa maturigicĩirie ciĩtĩke mbu ĩno. Thirikari yũke tũteithĩrĩrie yeherie takataka ĩno haha kana ĩnine mwaki ũcio wĩ hau wakagio mũthenya o mũthenya. Nĩ tũgeretie njĩra ciothe, tũkoya signature tũgeka atĩa, but ona twaria tũragĩrĩria andũ mataratũigua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nĩ wega Njenga wa Wambui nĩ riboti tũthiĩ kaunti ya Kakamega kũrĩa mwaho wa atongoria andini kuma kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ matetetie mĩcemanio ya mũingĩ ĩrĩa yarĩirwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, makiuga ĩrĩ na ũhotekeku wa kwagagia bũrũri. Marauga atĩ nĩ ihinda rĩa bũrũri gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na arĩa athure makinyanĩrie ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ handũ ha kũhahamania kana ha kũhũmania na kũrehe njũkanĩro cia ũteti. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩno.
Matongoretio ni muthikabu wa kanitha wa Christian Palace Haron Oshuru, gikundi kia atongoria a makanitha kuma kaunti-ini ya Kakamega kiugite gitiraiganira ni micemanio iria yareirwo ni mbuto ya Azimio ya gutetia maumirira ma githurano kihituku. This is not the time to discuss even about the election. I think what we need to discuss right now, we need to discuss on the way forward for our country. The reason we are done with election. Marauga mateta tamaya mafatie kurumiririo mutaratara wa watho na gutuithanio igoti-ini ithenya-ini ria kwambika micemanio ya muingi iria ingicogera muingi. And if you love Kenya the way we do, I believe this is the right time for us to focus ahead and make sure that our children are in school. We need to see the economy of our country being revived. Oho makiuga kuri na maingi maria mafatie gukorwo makirongorerio na uguo ni ugwati gucokia bururi uteti-ini wa githurano kihituku. On agriculture, we want to see that people go back to land and get what they can get for their food. Atongoria aya aria mokite hamwe ruguru iburi ria Ofahaka riria rirarongoreria guteithia aria matehotete maugite riri muigana wa Akenya aria magumirwo ni ng'aragu urathie wongererekete thino uyu waya kwihirira makiria thayo wa bururi ungienyenyio. Right now so many families, people are suffering outside there. There's no money. What can we do? Let us come up as the nation of Kenya. Let us hold hands together with the government which is in power to make sure that we bring change. Wache tuzingatie president ambayo aliyoko kwa sababu tuna shida katika Kenya hii kwa sababu ya uchumi, watu wanaumia. Tukianza kuingia katika mambo mengine ya siasa tutaleta furuku na tutaleta vita katika nchi yetu ya Kenya ambayo hatuhitaji. Let us focus to our president ili kwamba tuendelee mbele. Riu morite atongoria agi a dini mathie na mbere na kuhunjia thayo na kurehe atongoria na muingi hamwe. Gerifotera Inooro TV, Getu wa Garimaria wa Muigana. President William Ruto kiroko kia umothe ni ageire na gikaro na bunge ya kiama kia Jubilee thigiraini wa Iregi katakati-ini ka atongoria aria mekinyirie mucemanio-ini ucio ni hamwe na mubunge mwaure Sabina Chege, mubunge wa Yala Kanini Kega, David Kiaraho wa Olkarao, Irene Njoki wa Bahati, Zakari Kwenya katakati-ini kage. Mucemanio uyu uhanikite riri ngwataniro ya Azimio yarire mucemanio wao wa muingi mwena wa Kamukunji gutetia maumirira ma githurano githiru. Na tugithie na mbere muthikabu munene wa kanitha wa Methodist Joseph Ntombura leo nioroteire kara athikabu atatu aria mariketie kuhuruka wera akiuga nio makoretwo magithararia urumwe uria ukoretwo kanitha-ini ucio. Ntombura arauga ati athikabu aya makoretwo matakwenda mogaruruku ma uthii wa na mbere na maria akoretwo agitongoria thiini wa miaka 10 iria akoretwo utungata-ini wake. Wabui wa Macharia ari na riboti yo makiria. Kwa ihinda riu kanitha wa Methodist ukoretwo na ngucanio gatagati ga atongoria undu uria wambiriirie kuhutia ona arumiriri aria ica-ini ikuhi makoretwo makiuria atongoria ya kunina ngucanio ciao. No muthikabu munene Joseph Ntombura no ria amwe marenda eherere giturwa kiu ndaroneka te kugua na riu aroiga athikabu atatu aria meriga kuhuruka wira nio makoretwo makirehe njatukano iria iri kanitha-ini ucio. Church is quite united, is in one piece, but we have a few people who are disgruntled and actually they are being led by former leaders of the church. And so you wonder what the retired people of the church are coming, trying to do in the church which they did not do.
So we have come to a conclusion that these are the people who are not happy with what the church is doing. They are not happy with the growth of the church. Ntombura ugite utongoria uri na kanitha ucio niguo kihumo kinene kia mbara ici na riu athikabo ya matirenda kuona mogaruruku maria akoretwo agika mokuria wa kanitha undu uria ugite ndegwitikira kwenyenyio ni mundu oro wothe. To be a church of young people, women and people that are enterprising, people that are active and people that are really spiritual. We are Methodists in the land when actually we are not taking people to heaven. So this is a new church which is the original Methodist church of spiritual and social holiness. And social holiness means... My brother, be firm. When you become firm, do what pertains to the work of the Lord, and all will not be in vain. Miario ĩno arekereirie hĩndĩ igongona rĩa kwamũra mũthikabu wa synod ĩrĩa ĩrĩga gũthondekwo ya Mount Kenya Julius Futu, igongona rĩrĩa rĩrekinyĩtio nĩ arũmĩrĩri a kanitha ũcio kuma makanitha-inĩ matiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Mũthikabu Julius Futu agũkorwo akĩrũgamĩrĩra icigo cia Meru, Timau, Laikipia, Nyeri na Nyahururu. Gerifo tera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Atongoria matũra-inĩ aciari hamwe na kanitha ĩrĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa gũthara mwana wa kahĩĩ kuma ũkombo-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia iria ithararĩtie iroto cia aingĩ makĩria kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũruta ũtarani kũrĩ mwana mwena wa Kanyanya-inĩ Kĩharu County ya Murang'a. MCA wa wodi ĩno ya Kanyanya-inĩ Grace Nduta ũnyitanĩri-inĩ na andũ angĩ a wendi mwega magĩthing'ĩrĩria bata wa mataro torĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Gũkũ nĩ mwena wa Gĩthĩga wa ndini ya Kanyanya-inĩ, andũ ethĩ arĩa nĩ anake makĩria ma 500 meyumĩrĩtie kwaranĩria na MCA wa gũkũ Grace Nduta. Amwe ao nĩ arĩa marahingũra macukuru kiumia gĩkĩ na angĩ nĩ arĩa marĩkĩtie mathomo kũrĩa mamũkĩrĩte motaro kuma kũrĩ andũ ngũrani. Kama maũndũ matatũ tukanyitĩrĩra cukuru na mentorship tukahema ciana icio hetoka mathandũkũ ma gũthiĩ cukuru na nĩtũrambia program ĩno ya gũteithia anake a gũkũ magĩe na wĩra wao, na mũthenya wa mbere uma wa bata mũno na nĩwatuĩka mũthenya wĩna success nene. Arĩa marĩkĩtie cukuru nĩ matarĩtwo bata wa mũndũ kwĩgĩra na kothi ya moko na kũrĩa mahinyĩrĩirio kwambaga kũiyũkia mĩeke ĩrĩa mũndũ ona ategũthutũkania wĩra. Twarĩria anake ũhoro wĩgiĩ kwĩĩtĩkĩra, ũhoro wĩgiĩ ona kuruta wĩra na moko maitũ, ũhoro wĩgiĩ kwĩkĩrĩra kĩo maũndũ-inĩ marĩa tũraruta na nĩgetha rũciũ rwa mwana wa kahĩĩ na rũciũ rwa mũthuri witũ rwa wa Kanyanya-inĩ rũgakorwo rwĩ rwega. Ũmũthĩ nĩ metĩkanĩria atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ megũthiĩ kũraihu na twamerĩra nĩ tũkũmahoera twĩ kanitha ciothe cia gũkũ gwitũ Gĩthĩga, anake tũ nĩ mekuona mawĩra, anake tũ nĩ megũtonga, ũcio nĩguo wĩtĩkio witũ. Augĩte nĩ matanyĩte gũtabanagia kĩgomano ta gĩkĩ o hĩndĩ cukuru ciahingwo, tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo gũthara mwana wa kahĩĩ ndakore. Anake aitũ nĩ marenda gũthoma kothi cia moko, kothi itaratwĩka mahinda maingĩ na nĩgetha mahote gũcokana gũkũ nĩguo mahote gũteithia society citũ. Kwĩna kothi cia maĩ, kwĩna kothi cia thitima, kwĩna kothi cia gwakana mbaũ ona cia gwakana mahiga, na anake aya meha thutha wakwa nĩ merutĩire kũruta mawĩra macio. Tuthiĩ tũcirutĩte na kosi tondũ mwana rĩrĩa agĩa ihinda kana rĩrĩa akorwo na kaũndũ arĩkaga ndarĩonaga mathaa ma gũthiĩ kũnyua njohi ĩyo kana ma gũthiĩ kũnyua ndawa ya kũrebia. Magĩte na mweke wa kũrĩanĩra hamwe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanyanya-inĩ ka Ngema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Wega Victor Kinuthia, na kuma mwena ũcio wa Murang'a tũthiĩ kaunti ya Samburu kũrĩa abitha ũmwe wa mũhoyo kuma itũra rĩa Lolmolok kaunti ya Samburu nĩ arahonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ mũnene wa Samburu thutha wa kũhithũkĩrwo nĩ aici a mahiũ akĩrĩithia. Kũrerĩkana atĩ aici acio nĩ marethaĩte na mĩcinga hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩyo, na thutha wa kũguraria abitha ũcio wa borithi maracokire marethara na mbũri itanyihĩire 200. Aikari nĩ morĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara ya kũgacĩrithia thayũ mwena ũcio makĩria mũhaka-inĩ wa Samburu na Baringo. Shootout kati ya wezi ambao walikuja kuvamia watu huko Lolmolok na walijeruhi mtu mmoja ambao tulifikisha hapa hospitali saa hizi,
Vita ilianza kama kitu saa 8. Tukakimbia kurescue wafugaji, tukakuta mmoja wao wamepata jeraha ya risasi, alipigwa kwa mapaja, na ndo tumefikisha hapa hospitali sasa. And they can't just come and rob our animals every day. The excuse they have been using for several years, wherever they want to attack us, they exchange that their livestock has been stolen, of which it's negative. We have never stolen anybody's animals. So please, I urge the government, do something. Hii mambo ya wizi ya mifugo ni kitu ambayo tunashuhudia kila mara, kila wakati. Na ile naomba tu serikali itie maanani, kwa sababu ni zungumzo ambalo tunasemanga kila mara tunaomba serikali. Tabe tuhomuke ohani ni tunone turashoka tudinabere na mohoro mage. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemwe yathondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na magĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Toka kwenye togeni metabuine orege tutinabere na mohoro uria wale commissioner wa IEBC Abdi Gulie ni adite nabere kuhugwa mahuri ni kamite iria irathuthuria uria wale commissioner wa IEBC Irene Masit Gulie erite kamite yo iria iratongorio ni judge Agri Muchalule ati ni kware na jama yafagite githurano gicokero reke twekinye mweno ucio tumenye uria maundu marathi nabere. So I want to understand, when the elections was actually done in August, how come the chairman reconstituted committee and removed the other two commissioners and made you the team leader and made Marjana CEO alternate team leader? That you can ask the chair. But from my understanding is that the tasks that were being overseen by the commissioners were wide and varied. And it is for that reason, and some of the tasks were not directly related to the committee that you are involved in. And so because of the nature of the tasks, the chair had redistributed the commissioners in performing or oversighting various tasks, and yet the actual work was being done by the secretariat staff, because under each commissioner there were commission staff that were performing the actual duties. The constitution, what does it say about the role of the commissioners in presidential elections? What is the role of the commissioners?
It's mainly to provide oversight. No. And policy. It is to verify and tally presidential results. We need to read the constitution. You know, you've been telling us about the fidelity law, Professor. So we must be faithful to the law. What does the constitution say about presidential results? Presidential elections. Muthikafu wa kanitha wa ACK Diocese ya Mbere Dr. Moses Masamba ni atithitie bata wa kugia na wiguano mwega gatagati ga aciari na arugamiriri a mathukuru niguo gutigirira ati arutwo ni mathoma na njira iria yagirire. Akiaria hindi ya igongona ria kuigirira ihiga ria mwako wa kanitha wa St Joseph Kamukunji uria wamuritwo ta parish jeru nianaririe ati kanitha ni guthie na mbere kunyitirira uhoro wa githomo mbere niguo gukinyaniria uthii wa na mbere. Igongona-inĩ rĩa mahoya ma mũthenya wa kiumia mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Mbere Moses Masamba anyitanĩire na Kristiano a kanitha wa St Joseph's Kamukunji kũrĩa aigĩrĩire ihiga rĩa mwako wa kanitha mwerũ na oho akamũra parish jeru. Nĩtondũ twĩcie ndawa cia ũrevi no irathio ngerekano ũrevi wa njovi ona ningĩ ũhoro ũcio wa andũ gũkorwo ciana nĩigĩre ciana kana ĩrĩtio tũrima kũgĩa kana maundu mangĩtwa tamevia kana maundu mangĩvinga ũkũria wa andũ na nĩkĩo twĩna wĩtĩkio kanitha no tungata wathengerera andũ nĩguo makomenya ũhoro wa ma. Ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru irahingũrwo tamu-inĩ ya mbere ya mwaka wa 2023 mũthikabu ũyũ akĩhinyĩrĩria bata wa gũkorwo na ũiguano mwega gatagatĩ ka aciari na arutani nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũmenya cukuru ina bata isapota mũno. Tucokerie ngatho arutwo arĩa marĩ macukuru metu ona maheadmaster ma principals ya macukuru nundu nĩ makoretwo makĩtungata waro na twauga mabeca na ũtongoria mwega na twĩ kanitha tũmasapoti gĩkeno kĩa mũciari no gĩkĩa kanitha nĩ kuona ciana ciakaigana nĩireka wega. Rĩrĩ thirikari ĩraharĩrĩria arutwo arĩa merungu rwa mũtaratara wa CBC gũthiĩ gĩkĩro kĩa junior secondary rĩtana nĩrĩkĩtio kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru kũnyita aciari guoko nĩguo ciana ithome. Nwatugire aciari varia mũkeigua junior secondary school nĩ athondekeka tondũ mũkawamenya ciana nĩ ibiro ikathome na twabira ciana ikathome tu support ciana na maheadmaster ma principal tuthikagĩrĩria akaguthikĩrĩria aciari kavinda makaria mũciari angeremerwa nĩ kũrĩva fees ivinda rĩrĩa yagĩrĩrĩte. Kũrĩ arutwo arĩa marĩ thukuru mũthikabu Masamba aramaririkania atĩ nĩo rũciũ rwa bũrũri na ũguo akamatara gwĩkĩra kĩo gĩthomo-inĩ kĩao akĩranĩra atĩ kanitha nĩ ũgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra maũndũ ma gĩthomo. Kwa mwana thome na kĩo nake mwarimũ athomithie na bidii na akĩondagĩrĩra ciana maũndũ mega na tũtũrĩ kanitha tũsapoti macukuru tũsapoti atũri ma mbere na nĩgetha maendeleo marĩa mega makoretwo garũrũku mwaro monekane. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Niwega Wangui wa Mwangi. Thirikari ĩnyitanĩire na honge ingĩ cia gũthingatithia ihoto cia mwana wa kairĩtu nĩ ihotete kũhonokia airĩtu matanyihiire 600 kuma mũtugo-inĩ mwĩkĩrĩre mũkana wa kũruithia airĩtu gĩcigo-inĩ gĩa Kuria. Ciana ici imwe ikiuma ona bũrũri tũrigaine wa Tanzania nĩ cihetwo mwĩgĩtio mũciĩ-inĩ mwanya gĩcigo-inĩ gĩa Kuria. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩno. Rĩrĩ mathomo macokereirie Susan Matinde ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa grupu ya atumia ya Gesose ĩrĩa ĩramataga mũciĩ wa mwĩgitio wa ciana cia airĩtu iria irorĩra irua mwena wa Kuria orĩtie arutani na honge ingĩ cia thirikari cimateithĩrĩrie gũtigĩrĩra ũgitĩri wa ciana ici irĩ mathukuru-inĩ. Tumeangalia shule imefunguliwa. Tungependa sana watoto wetu wakae hapa lakini shule imefunguliwa na tumejua kwamba watakuwa nyumbani na watakuwa salama. Maugĩtio na gũtuĩka hĩndĩ ya rũtha nĩguo ciana nyingĩ iruithagio, ciana ici no ing'etheirwo nĩ ũgwati ũyũ ona irĩ thukuru-inĩ kaingĩ igĩtonyererio nĩ aciari ao. Tutakuwa tukienda kwa mashule tukiongea na wao, tutakuwa tunafuata kwa manyumbani kwao tukiangalia, na tena kuna program tumepanga ya kwamba kila mwezi tuwe tunakutana mara 2 kwa mwezi ndio tunajua kwamba nani alienda akakatwa ama wote wako salama.
maugite ni mararumaniriria na mathomo kuri aciari ona andu a ruriri ruru niguo kumahotithia kurekia unduire wa irua ria airitu riria rirehaga mogwati maingi hamwe na mwari gukunderia mieke ya airitu guthie na mbere na mathomo mao kuona thutha wa irua aingi ni mahikithagio na angi makigia ciana. Mtoto anapofika umri wa miaka 10 anashauriwa hata na majirani ya kwamba atairishwe ndiye akue mtu mzima, na akishafika hapo anaona kwamba ametosha kuolewa. Sasa inafanya watoto wetu waweze wakafanikiwa kimaisha ya kimasomo. We still have a problem with the Kuria East side of Kokearaka. We witnessed some few cases. We got even some resistance from there. But so far so good. Moretie thirikari na ikundi cia wendi mwega ithie na mbere na gwaka mĩciĩ ĩngĩ teno niguo kuhonokia rũciũ rwa ciana ici. Gerifotera Inooro TV, Getu wa Gari Maria wa Muigana. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ yerekeire kĩharo-inĩ gĩa Kamukunji gũtabania mũcemanio wa mũingĩ ũrĩa gatagatĩ-inĩ ka maingĩ ũrongoreirie gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũthiru. Ũcio nĩ mũthabara ũrĩa ũrona atongoria a ngwatanĩro ĩno nĩ makoretwo makiuga atĩ meharĩirie kũrũmbũiya kumbũrania wara ũrĩa wahũthĩrirwo kumana kana kumaima uhotani. Mũthabara wa Azimio nĩ hĩndĩ rĩu ũrauma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Ũcio nĩ mũthabara ũkiuma mwena wa JKIA. Ririkana mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ hĩndĩ akorwo akĩingĩra Kenya ũmũthĩ, na koguo mũthabara ũcio ũrauma mwena ũcio wa JKIA ũthiĩte kuria mwena wa kiharo kia Kamukunji. Tũgũkorwo tũgĩkũrehera mbica icio na ingĩ o ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere makĩhanĩkaga mwena ũcio wa Kamukunji. No ningĩ tũgĩthiĩ na mbere mogarũrũku ma ũrĩmi na wendia wa macani nĩ mathiĩte na mbere kũrehe umithio mũnene kũrĩ arĩmi a macani bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩgerekwo oro kuma thogora wa marĩhi ma tene ma macani, njoherera cia thĩ kũrĩ ngombo cia green feather gwata nginya wa bataraitha. Maya mothe marehetwo nĩ ũrũgamĩrĩri mwerũ wa rũhonge rwa kũramata wendia na ũgũri wa macani KTDA, ũrĩa wĩranĩire atĩ nĩ ũkũnyita mbaru mogarũrũku marĩa makũgathĩkĩrwo ũrĩmi ũyũ, ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Gũkũ nĩ itũra rĩa Bogiti gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga kaunti ya Murang'a, kũrĩa makumi ma arĩmi arĩa maranyita mbaru mogarũrũku ma ũrũgamĩrĩri na wendia wa cai macemanĩtie nĩguo gũtuga memba bodi yao. Nĩ igongona rĩragemetio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KTDA bũrũri-inĩ David Icoho, ũrĩa ũragĩire na mweke wa kwaranĩria na arĩmi acio akĩmatacũkithia ikinya rĩmwe kwa rĩmwe rĩa maũndũ marĩa makinyanĩirie kuma maingĩra wabici. Augĩte kuma macagũrwo nĩ mahotithĩtie rũhonge rũu gũthondeka baita ya mũigana wa ciringi bilioni 19 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 20 rĩrĩa makoretwo wabici. Mwaka ũcio ũrathire mwaka tũrĩa kũhinga tuonire bilioni 19 makĩria. Icio nĩ mbeca ingĩraingĩrire moko-inĩ ma mĩhuko ya andũ na nĩcio maragayanaga. No rĩu twaingĩra kuo tũtirahota wa gũthiĩ gwetha mbia kũu tũrathiĩ tweheko atĩ mũrĩmi nĩaonire bilioni 63 iria ciakinyĩria arĩmi. Mbara ĩno ya gũteithia mũrĩmi ĩthiĩ na mbere ya gũcungĩra mũrĩmi indo ciake nĩgetha irorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, icio cia accountability, cia corporate governance, icio nĩcio twakora tũgĩtarĩria na tũgĩcira nacio, na nĩ twakora na mũbango mwega. Na macio magĩthiaga na mbere, magetha ma cai bũrũri-inĩ ma mĩeri 6 mĩthiru nĩ matirũkire na gĩcunjĩ gĩa 10% nĩ ũndũ wa ũgarũrũku wa rĩera na makĩria wagi wa mbura ya kũigana. Kahinda ka mĩeri 6 kĩrĩa twatuĩte cia 542 million, mwaka ũcio twatuĩte 605. Iyo nĩ 10% decline. No nĩ tũrorete mbura nĩ rĩurĩte na tũrahoya Ngai matuma maitũ maikũrũkie mbura nĩgetha tũhote kũrika tũthiĩte na mbere. Gerifotera Inooro TV kuma Bogiti Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.
I think it's too soon to say what I'll miss, because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace. No pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. Government was, you know, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you're arriving here 11. You know, a lot of work. So I don't know if I've yet started to mix. I think maybe in a month, 2 months. But for now, iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Riu nikimuthe atiriri tigana inani nindiramenya uria ndireka mbeca ningi ni ciakwa ndari kiaici kiuria ndireka na mu Niki murenda munjire kuwa thiku na taitu riu ri nitumuvuate tukaro tumuvuate muthe kunde guku ndio cio ni woka atiriri we uronetio ku ni barakai kuria turendia 550 kakwina kugi ini ha makuta na phase 2 na kuona kuturendia 350 na deposit no igana rimwe ici gyo kahe mweke ukareha kahora ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai aya niko ini guko kwa ndagima gutire buro tietari taitu na nikio ndimwiraga ndagima nekuga na gwika yani. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bring in germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Letwa ni George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru hari wendia wa ngundu itu kuria the Great Oasis Gardens na Nyukie na gucokerie ngatho muno tondu ni tuhotithitie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta na wariha 100,000 1,000 irathi guteithia andu aria matehotete ni tukwendete bikamuheani ya kurathini. No wigwatire rwimbo ruru thiini wa thimu yaku rwita skiza no kaundu kanini tu oya thimu yaku o dial *812 *790 hash. Inooro ni mucii wa aini othe. Gatho mwanyane guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ tugithie na mbere na mohoro. Arimi mwena wa Kinango kaunti ya Kware ni mahukeire mimera ĩrĩa ĩtiragia riũa arĩ ta njĩra ya kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa kaingĩ ĩhatagĩrĩria gĩcigo gĩkĩ. Gĩcagi-inĩ kĩa Wamasa, Dengu na Thoroko nĩ imwe ya mimera arimi marahanda na gĩkĩro. Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi na riboti ĩno. Kinango kaunti ya Kwale nĩ gĩcigo kĩmwe kĩgũmagĩrwo nĩ wagi wa mbura mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩra aikari kũheo irio cia ũteithio. Maũndũ magĩthũka mũno kumana na ũgarũrũku wa rĩera na wagi wa mbura imera ithano cia ũrĩmi. Arĩmi rĩu nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi wa mĩmera ĩrĩa ĩtabataraga mbura nyingĩ na yoyaga ihinda inini kũruta maciaro maingĩ.
Ndengũ, thoroko na mũhĩa o mĩmera arĩmi marauga ĩna umithio ĩkĩringithanio na ũrĩmi ũrĩa mamenyerete wa mbembe. Beth Mbithe mũgũnda-inĩ gwake akĩgetha ndengũ iria ahandire mweri wa 11 mwaka mũthiru. Hii pojo nimpanda tarehe 26 mwezi wa 11 na nikaona kuna mabadiliko kwa sababu hiyo tarehe nimepanda iko karibu sana na sasa inaanza kufuna. Siko na mabadiliko hapo kwa sababu kama si hiyo mbegu nipata nilikuwa sina pojo. Hawa ni baadhi ya wakulima ambao kupitia usaidizi wa British Red Cross tuliwasaidia na mbegu ambazo zinahimili ukame, drought tolerant seeds, mwaka jana Novemba. Hawa wakulima walitokezea upande wa Kinango ambapo tupo hapa saizi, Lungalunga na sehemu chache kidogo ya Matuga. Bebe iria ihandĩtwo mũgũnda-inĩ oro ũyũ wĩna ndengũ na thoroko no kuma iroma gũkĩonania ũrĩmi wa bebe ti wa kwĩhokwo mũno gũkũ. Ndengũ na thoroko nĩ igethagwo maita maingĩ cigĩkeherio mũgũnda. Kũhĩtũkĩra ũtaaramu wa maabitha a ũrĩmi a kaunti ya Kwale, arĩmi nĩ maraheo ũtaaro wa kwĩhang'ia na ũrĩmi ũrĩa ũratwarana na rĩera rĩa ihinda rĩrĩ. Musembi Musao akiuga ũrĩmi wake nĩ ũgacĩrĩte makĩria. Hii mbegu sio kama zile ndio tunapanda kwa sababu hii yani inaweza kirangasi kwa sababu nimepanda juzi na mvua ilikuwa ni kidogo lakini nikapata kidogo lakini nashukuru kwa sababu isi kama ile tunapata. Uzuri wa mmea ni kwamba unahitaji mvua chache sana. Mvua ya mara 2 kuanzia kupanda mpaka kuvuna. Kwa sababu ukitoa maua hauhitaji unyenyevu, hauhitaji mvua. Sasa katika kuhitaji zile mvua chache ndio tunawahimiza wapande hii mimea ya kunde. Ruhonge rwa mutharaba mutune kaunti ya Kwale nĩ rwandĩkithĩtie arĩmi 1,500 arĩa mamũkĩrĩte mbegũ cia ndengũ na thoroko iria ihĩtũkĩtio nĩ ministry ya ũrĩmi kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri-inĩ wa British Red Cross. Arĩmi makĩũrio kwaga kwĩhoka ũrĩmi wa mĩmera ĩrĩa ĩbataraga mbura nyingĩ na kuoya ihinda iraihu ĩgĩkagethwo. Hata kama kutakuwa na ukame na mvua kidogo ambayo itanyesha, basi hawa wakulima wanaweza pata chakula. Wasingojee tu chakula, pengine chakuletwa na misaada. Hizi mbegu ambazo walipewa last year, saizi wanavuna. Huyu mama leo pengine hata tarajia kusaidiwa. Hii kilimo kinanibadilisha kwa sababu saa hii sinunui mboga, siniko naye ni kutafuta unga tu. Thĩ yothe ĩgĩthiĩ na mbere kũhĩtana na ũgarũrũku wa rĩera, ũhandi wa mĩmera ĩrĩa ĩtiragia riũa wahota gũkorwo nĩguo kĩhonia kĩa wagi wa irio icigo iria cigũmagĩrwo nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ wa Masa, kaunti ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Wega Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Na kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda wa eka 2,800 wa Kĩbiko mwena wa Ngong, kaunti ya Kajiado, ameba a mũgũnda ũcio nĩ marĩire gĩikaro na gũteanĩria kamĩtĩ ya andũ 12 ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũcio. Ameba acio maugĩte atĩ nĩ moete ikinya rĩrĩ kũrũmĩrĩra watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge ya bũrũri mwaka-inĩ wa 2016 ũrĩa ũraruta mwerekera igũrũ rĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa mĩgũnda na kĩndũrĩrĩ kũrĩa ĩteanĩirie ũtongoria ũrĩa ũrĩho nginyagia rĩrĩa kamĩtĩ ĩngĩ ĩkombwo kũgerera njĩra ya gĩthurano. Moses Parantai niwe uthukirwo wigiriki wa gwikara na title ya mũgũnda ũcio nginyagia rĩrĩa ũtongoria mwerũ ũgathurwo na ũiyũkie wabici. Parantai continue to be the custodian of the title deed until we formalize the election under the Community Land Act. Tunataka hiyo trust kwanza itoke, alafu tufanye uchaguzi wa haki, na pia wamama wangependa kuwekwa hapo kwa sababu kuna ile pia sheria ambayo inasema that gender rule. We also want to caution the Ministry of Land, the PS, to be very, very careful. We have the so-called leaders who are the ones who have put this community into that temptation. Kuna sheria ilipitishwa na Parliament 2016 ambaye iko katika Community Land Act. Na hiyo sasa ndio inasimama ya kwamba haongozwi tena, hii community haongozwi tena
na Kekonyuke Community Trust na trust ya ile sheria iko ambayo inafuatiliwa na inafuatwa ni ya Community Land. Na hau neho tugutirihira mohoro maitu ma Inooro miaraho ritwa riakwa no Wangeci wa Muriuki tinda wega. Mwana wa ni